Muthenya mwega wa Madaraka Day kuma rwĩga rwa mana korwo wĩ Kenya tũrakũic Madaraka Day ĩna thayũ ĩna wega na ũtugi wa Ngai. Ũũ nĩguo mũthenya ũrĩa twaheirwo hinya wa kwĩyatha. Ĩĩ tũhana ta andũ a Kenya na nĩ mweri mwerũ, mweri wa June. Tha cia Ngai tũtongoretie ikinya kwa ikinya, wega wake na ũtugi wake ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu haha twĩ mweri wa ĩtandatũ wa mwaka wa 2026. Ngai angĩrogocwo. Mweri mwerũ, topic njerũ. Mweri ũyũ wothe tũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai na ngoro itũ yothe, meciria maitũ me mothe, mĩoyo itũ yothe na hinya witũ wĩ wothe. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Nĩgetha twarahũke na tũcangarare, my brother, my sister, no nginya twende Ngai witũ. Na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na meciria kwenda Ngai na meciria maku me mothe. Na ningĩ tũraiga atĩrĩrĩ, he Ngai meciria maku. Ndio mũthenya waku ũkoragwo ũhana atĩa wokĩra rũcinĩ? Tokorwo woyaga thimũ ũkahingũrĩra ũkambĩrĩria kũrora haiya kesi ingĩ cia cia Ebola nĩcio icio nĩ ciakinya, ĩĩ ndakwĩra ciĩ Kenya, eh? Ũgaikara ngoikũrũka hau kĩanda, mũthuri nĩ oraga bamĩrĩ yake na ciana mũgwanja, kaĩ kũrathiĩ atĩa, karĩ thĩ kaĩ thĩ karĩ ũthire rathira. Ũgaikũrũka hau kĩanda, bomu nĩ cia dropwo ĩĩ kũndũ fulani. Maũndũ negative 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 nĩ mũrarora na nĩ mũrabindi meciria maku. Rĩu rĩ, gwĩkinya thaa 6 wĩ depressed, wĩ negative, na ti tondũ wa ũndũ wĩkĩte, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrahe meciria maku. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 mũraini wa 2, maandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ, Tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũrĩre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Ũguo nĩguo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Tũkĩrĩa gĩothe tuona tũgaikia thĩinĩ witũ, tũkĩrĩa gĩothe tuona tũkarĩa. Ngai aratwĩra tũgarũrwo meciria. Mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũkaga, meciria maitũ magarũrũka. Na nĩgetha Ngai atũgarũre, no nginya twambĩrĩrie kũgarũra meciria maitũ. Nĩ meciria marĩkũ ũkoragwo ũkoretwo ũgĩciria ihinda ikuhĩ? Na rĩkorwo woya kamweke mũthenya wa ũmũthĩ ũhe Ngai meciria maku na kiugo kĩa Ngai. Thoma kiugo kĩa Ngai wakĩhinda thĩinĩ waku rĩ, wone ũrĩa Ngai angĩkĩhũthĩra kũgarũra mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũhe mweri mwerũ wĩna ũhotani. Asanti.